TV mwihoko wa rũciũ. Na umuthi akiri muthenya wa mwanya ni muthenya wa gatano na mwaka ni wa 2026 guku ni gwa Gloria TV Studios na guku niko turamemerekia imwe kwa imwe uri haria hothe uri thini wa bururi wa Kenya na thini wa thi cia nanja. It's a very beautiful good evening na thini wa Facebook, thini wa YouTube ni ni unaturora na njira ya mwanya otonda ngumwirite muthenya umuthi ndigikiri na mugeni na mugeni atukire nake na wakuma kure mwena wa Githunguri na ukorwo agitugeithia atwire Githunguri gukihana atia na maingi mana tuko tukiaria thini wa show ino itu ya muthenya wa umuthi akiri tabarira itu ya mbere ukorwo hihi tukimika uko gwa Gloria TV Studios na asanteni sana nguririkanie tabarira ino irugamirirwo ni kambuni ya Manju Tiles. Ithuĩ turakwenderia tiles ciothe thini wa bururi wa Kenya agikorwo haria uri ni wabatara gwaka agikorwo haria uri ni wenda gukorwo hihi ukienda gwikira kindu gitagwo showers ni wenda gwikirwo finishing njega ni guku kwa Manju Tiles. Sabato nyita mugeni witu muthenya wa muthi agitugeithie atwire Githunguri kuhana atia na ng'ombe cia Lado. Karibu sana. Thank you. Mwiroreri wa Gloria TV nie njitagwo John Iboro kana Samia Cattle Breeders kuma Githunguri witu ni itura ritagwo Kindiga twijiraga andu twi opposite Christ the King Kindiga Catholic Church thini wa Githunguri. It's in Kiambu County. Ndi murithia wa ng'ombe na ndi mutaramu wa ng'ombe cietagwo Girolando nicio ng'ombe cia kiriu iria cirageria guteithia mkulima kuma from poverty to become a good investor in daily farming. Karibu Githunguri kuhana atia? Githunguri ti kuru. Of course ni kundu kwega kundu kwina environment andu mangiriithiria na environment njega muno kila mundu ungienda ku invest kundu ku although challenges tiagaga na icio ni tucietikiritie thini wa muturire mau ni maundu maria ni tuhuhukanio turia tukaga twiragwo gatiagaga thini wa maundu niguo na ng'ombe no murakirithia ng'ombe no turatindikana nacio na urimi wa ng'ombe ni ukoretwo very beneficial na riu ni rio rikoretwo ri ihunjia ria kwa inene muno kwi andu ari ingi ngigeria ku-educate ati urimi wa ng'ombe kana urithia wothe ni kindu beneficial kwi mundu wothe utari urambia wira uriku ucio ambie na ihenya. It's not too late neither too early to start this business tondu ni biashara andu marahurana makeguna kuma gwi biashara iriko iyo koguo gukinyeria ndagika ino no uge urimi wa ng'ombe ni ukugunite na njira nene kwa ndagika ino nie no testify juge urithia wa ng'ombe kuri nie ni kiguni kinene no juge uguo ni kiguni kinene muno na ni undu itangiririria gutiga ndagika ino ni undu ingiririria guthie na mbere tondu ni ngoretwo ngio practice. I have professionalized on that business and it's a very beneficial business. No njire mwiroreri wa Gloria TV haha ati ungiambia biashara ino ni biashara imwe ya iria citangikuhingica tondu ni biashara iria waigirira mbeca ciaku ni hotaga kwira na mbeca ciayo. Ithe twakumenya gitirifu giki riu giki kwina kihukanio giki giothe andu makenda kumenya horo wa Girolando andu makenda kumenya horo wa Samia Cattle Breeders ni kuga atia tuona ithio mwanake wina dread wakite nderu ciake agacihaka kirina ni gukinyonio na ni ingiongerera kidogo wo manine naku ni mwiroreri wa ng'ombe wa mbiririe mwiroreri wakwa no ngwire ino ekoretwo i thabari. It has been a very long journey. Ndaambirie kurithia mwaka-ini wa 2017 na riu kurithia professionally ndaambiririe kurithia 2021 no nie ni njiraga andu thini wa urithia wa ng'ombe no nginya witikire guthoma o muthenya ona ng'ombe icio andu mararithia i ng'ombe njuru ni ng'ombe njega muno makiria na ni njiraga andu atia uguo no mundu ni abati gwitikira ati wona wambia kurithia ndugatigithirie guthoma o muthenya tondu agriculture it's a cycle ituraga ithiururukanaga
you'll never get enough of the knowledge that you are supposed to get. No nginya ũgaikara ũgĩthomaga o mũthenya. Ni niĩ ndambirie mwaka-inĩ wa 2017 na by now where I am, I'm still not yet to the point I'm supposed to be. No ndĩrabatara gũthoma makĩria na no ndĩrerutanĩria thome atĩa. Na nĩkĩo niĩ ndathoma o kaũndũ o mũthenya nĩ mĩkaga sure mwĩroreri wakwa kana mũthikĩrĩria wakwa to ndirĩ wĩiru ngoro. Ũtana wakwa nĩ ngoro ndingĩhota kũhe andũ indo ciothe. Nĩ njũke ngũhe ngoro yakwa ngwĩre ũkinyũkithie haha na haha na haha na nĩgetha ũhote gwĩka atĩa gũteithia. Wĩna ng'ombe cigana gũkinyĩria rĩu ndagĩka ĩno? Hau nĩ thũra kũgweta mũno tondũ ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Mĩaka yakwa nĩ mĩnini. Ũrĩithĩtie rĩu ng'ombe rabu ya ng'ombe iria rĩu ũrĩithĩtie nĩ cigana? Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga tũtikagwete ng'ombe citũ, mahiũ maitũ tũtimorotaga na kĩara. Mũthuri Mũgĩkũyũ ndorotaga mahiũ make na kĩara akauga atĩrĩa nĩ 1 2 3 tondũ ciũĩ ta ciana citũ. Kĩndũ kĩrĩa niĩ nyendaga kwĩra mũndũ, niĩ ndĩ mũtaaramu na ndĩ mũndũ wa gũkũria andũ industry-inĩ ĩrĩkũ, na ingĩũka thaa ici kũrũria ngwĩre atĩ niĩ ndĩ na ng'ombe 10, we nĩ ũgwĩtigĩra kwambi na ng'ombe ĩno? Tondũ ũkuga mũndũ ũyũ arateithĩka nĩ gũkorwo ena ng'ombe 10. No niĩ nĩ njũĩ njina ithabu rĩa ng'ombe ĩmwe no rĩkũrute ndoro-inĩ. Koguo ndoka ndakwĩra rĩithia ng'ombe 100 you will get discouraged. No wambirie na ng'ombe cigana? Niĩ ndambĩtie, in fact niĩ nĩ industry nyite tondũ niĩ ngĩambia ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe ndendetie nduthi. Ndambirie na ng'ombe ĩmwe yarĩ ya 56,000. Na nĩ ndirikana I have a history about that. It is in my documentary. Ũngĩthiĩ office gallery yakwa, it's my first cow ĩrĩa ndehũrire nayo mbica. It was 56,000. Ndendeirio nĩ broker ngĩambia hau na nĩ njũkĩte ngũrĩtie ũrĩmi wakwa. Ng'ombe ĩyo wambĩrĩire wagũrĩire 56,000. 56,000. Nĩyo rĩu ĩciarithanĩtie rĩu nginya kĩmomo gĩkĩ gĩothe kĩa ng'ombe rĩu wĩnacio thaa ici? Of course ndingĩkwĩra nĩ gũciarithania mũno tondũ kĩrĩa hekĩte nĩ njĩraga andũ don't get mistaken. Nona ng'ombe njega ĩciaragwo nĩ ng'ombe njega, na ng'ombe njega yumaga kwĩ mũrĩmi mwega. So don't get that fear ya kuga atĩ ndingĩgũra ng'ombe njega. Ũka gwĩ Samia akũhe information nĩ ũrĩa ũngĩmenya kũ identify ng'ombe njega. Ng'ombe njega ĩroragwo maũthĩ marĩa mega tondũ ona niĩ mwenyewe ingĩkũhenia atĩ gũciarithania nĩkuo mũico. Ona niĩ no ndĩragũra, nĩ ndĩra import ng'ombe ndagĩka ĩno. Ndĩra import nĩ ũndũ wa kĩ kũrũria? Ndĩra import nĩ gũkorwo nĩ ndĩrenda ĩyo njega Of course I have a good cow but I need the very best. No o ndathiĩ ndagĩa na information ngageria gwetha ĩrĩa njega mũno makĩria. Koguo ũhoro wa kũ import atĩ wambĩrĩrie no wa Girolando? Ndinambĩrĩria na ũhoro wa Girolando. Tene kahinda kahĩtũka ngũtũra ng'ombe iria the very best cirarĩ Holstein Friesian nĩ gũkorwo nĩ ciatũhea iria rĩa lita 35 40 42 and they did very well. No rĩu mũndũ wothe wa biacara tondũ ĩno ndĩmeraga ĩno nĩ biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ, no nginya ũkorwo wĩna tamaa na tamaa yaku nĩ mbeca. Na nĩgetha mbeca cionekane cikuonekana na njĩra ĩrĩkũ na industry-inĩ ĩno, gũkorwo wĩna ng'ombe ĩrĩa the very very best. Angĩkorwo kwĩna ng'ombe ĩna lita 70, that's a Girolando cow. Why should you layer a cow that is producing 35 liters? That's half of the liters ĩrĩa ĩngĩkũhe. Nĩ ũbati kwĩyũria ta mkulima nĩ wagĩa na information iyo ũbati gwĩka atĩa nĩgetha ũkorwo wĩnĩyo the very best. Ĩyo ĩrerwo in the world history there is an animal that is producing 70 liters. Nĩgetha we ũkorwo wĩnĩyo ũbati gwĩka atĩa? Gũtenyerera ĩrĩkũ? Ndũkarĩithio Holstein Friesian nĩma nĩyo yũĩkaine njega. No angĩkorwo wĩna ũkoroku wa mbeca, ũkoroku wa biacara, ũkoroku wa gũkũra, no nginya wethe ĩrĩa ũramenya ĩyo nĩyo the very best. Na niĩ nĩkĩo nginyĩte handũ hau, nĩkĩo thaa ici nĩ ndĩrahota kuga atĩ ndikwenda kũrĩithia ng'ombe ĩno. Wona ndaccumulate tũbeca twakwa kabandukanie mbeca ngũre ng'ombe ĩmwe njega, a very productive animal, ona okorwo nĩ kũ import import. Rĩu gwaku rĩ ng'ombe wendagia mbeca cigana? Ng'ombe ndikwenda ngwenda encourage kila mũndũ ng'ombe. No mũthenya ũrĩa twarĩ gwaku nĩ ndaiguire auga he ng'ombe iria ciakinyire kuma Brazil icio Girolando, na ndaiguire aheana bei ya tũcaũ na bei yake. Ng'ombe icio cihana atĩrĩrĩ, ona ũrĩithia wa ng'ombe
uhana guoko guku gwaku ni kuri kara gaka gakuhi kara gaka na gaka karaya muno makiria ndungiuga ati Samia tondu we haha we urenda kwambia ha ni kuri gacaũ ka 35 ni kuri gacaũ ka 100 kuringana na breed na genetics na production ya dam iyo ni nyina wa ng'ombe iriku ni kuri ng'ombe ya 200,000 ona no kuri ng'ombe ngiuma jina 800,000 o mugunda-ini uriku ucio ona ni kuri ng'ombe ya milioni kururia kuringana tondu ona ni he ng'ombe uguka gwakwa mugunda-ini uhe ona milioni ngwire no ng'ombe ndikuhota gukwenderia kwa ihinda ririku kwina maundu maingi muno maritie guku online na no twende kumenya atiriri Samia Cattle Breeders no hasa no tuonaga murimi tuonaga mundu kagira kiroko akoya ruhiu agathi gutinangiria ng'ombe thara agathi akaingira kiugo no ukoragwo riu Samia Cattle Breeders I'm the director of Samia Cattle Breeders and the owner of that farm na wa mbere ngwire kururia ungithie bururi ta wa Netherlands haria ugukora ndege iria nyingi muno cipakitwo ungithie urie niki haria ni mucamanio wake wi haria tondu ona hena ndege wiragwo those are farmers ni andu akuheka gitio kundu kuriku no Kenya ungirora uria murimi who is a farmer akoragwo acoretwo na icembe na makobokobо wanyita akoragwo acoretwo na icembe na makobokobо a farmer ni mundu uria akoragwo asuppressetwo thi muno and if you lead very well and if you internalize ungirora uria maundu mahana backbone ya bururi witu it's based on agriculture tungieheria urithia kana urimi backbone ya bururi witu tutiri ithuĩ bururi witu gutiri maguta magethagwo gutiri dhahabu cigethagwo kundu guku backbone ya bururi witu ni uhoro wake agriculture so if you utilize kiria twina kio ndagiki eno we have the potential tondu bururi witu ni bururi mutongu we have the potential of getting to another level no waikara na mentality iria ya who is a farmer wikare farmer no na farmer tugithoma tuona farmer igirire icembe haha na makobokobо you see that picture in mind ungikara na mentality iyo gutiri hindi ungikura na bururi tha ici uria kuhana ndakwira wira uyu tutiraruta ati nigetha turithie ng'ombe wega turaciruta ni tondu ni biashara and it's a profitable business here mundu uraugire atiriri gutiri mundu mutongu utari warithia kagombe kana ngo kana gaburi kana ng'ondu maundu maingi muno maria ndirigwo kiariririe muno ni megie urimi hihi murori no enda kumenya kana mundu enda kumenya uhoro wa ng'ombe tiga ng'ombe ukoragwo ukirithia ri kwina kindu kingi ukoragwo ukirithia thiini wa farm yaku farm yakwa ni ngireti ku accommodate indo nyingi ndina mburi cia iria ndina doba sheeps ndina nguku na ndina ng'ombe no the very best na nikio ekoretwo I don't want to share maundu mangi ni hindi ndirama experience tari uhoro wa mburi cia iria ni hindi ndirambiri kurehe to ni ndirenda kumenya uhoro wacio wega koguo ndingihota kuhunjia uhoro wa kindu kiria itari ndira analyze wega tondu ni ngute muthikiriria wakwa nie bati kumuhe experience ya kindu kiria experience ite na gikandwarithia wega biu na nikio nie ndimeraga uhoro wa urithia wa ng'ombe you will never get long with that business tondu ni biashara ndanaruta na ikahe margins it's a business with good margins na wona wamiruta you won't get disappointed hindi ria kurugama mbere ya andu ithu tumenyerete murimi wihandite wega wa mbere ndindona murimi ungi wina dread ndindona murimi ungi wina kindu gwitwo uhakite dye nderu nuonaga gukorwo we uguo ri ta hihi gutumaga andu monete utari serious ndikuga andu mationaga ndi serious ni undu wa gitumi kimwe nigetha we umenye mundu biashara iria araruta ni biashara ya batai kana ni biashara ya mwanya ubicaga maundu na ki miikarire yake ya maundu na margins iria arathondeka kuma kwi biashara iria araho ungijira ati akururia ndire serious yet with whatever I'm doing it's making me to be more serious than you can imagine ndakwira atiriri with good skills and good information and a good animal
you will not be an ordinary farmer. You will be a good entrepreneur in this business. Kiuria kiuma atiriri hindiria ni uri wacamani na mundu ukite kugura ng'ombe, mundu urenda guthoma ihoro wa ng'ombe akamba kumaka ni uri agukora. Of course appearance ya mundu andu ni majajagi no mwacoka mwa interact na mundu uyu akaigua ti uria gwiciragia mundu uriku tondu ugi wina na ugi niguo tuma mundu ajajwo uria gufati no by the looks ni ukuigua andu ta riu ni ndiraiguire hena complain iraraizitwo ndikwenda kugweta no a person who was saying a 22 years person ndagikorwo a good farmer but with the right information nie kururia ndabirie I made let me not mention but I made a very good margin. No, just mention. I made my first million at 17 years. Ngirithia ngoko. Ndarithagia ngoko. That's when I made my first money. Iria nda accumulate mbeca iria ngiuga ni ndanyitire kamanjika gakwa keha. Na ndietiaga ni undu woguo. No tariu he andu ingi muno njoete ngamenta biashara-ini yakwa. Now right now I'm 29 but I have people who are about 22, 23, 24, 25 na ni urona mundu ucio ni arekua na gakari gake. Is a young person no ni arekua na gaka. We ni umamentete. Of course. Goka tukorania kiuria. I see you are a good person, we mundu ungihokeka. Ndirenda ukorwo no and you will start making margins from this and this. Tondu biashara no wona waigirira ndi disappointaga. Uri hau ri ukiari horo wa andu ria mentete ri ni ndirona thini wa farm yaku ri ni hakoragwo nawe ni nyonaga he kandegi ugaga ati another day he's one of my na hena mundu ngi ndiramenya wega kiuria na kiria mwiroreria ngenda gukorwo akimenya ni riri andu aya magikanya muicio ri ng'ombe ni makoragwo na ng'ombe thini wa farm yaku. Kindu kiria twikaga ni ni hotete go transform biashara yakwa etige gutuika biashara individual ya mundu uyu ngahota kumimake ikorwo i company. Andu aya nini wona waigira when you venture into the business ngageria kumwenderia shares cia company iriku and that's how I'm growing. Now andu aya mundu akambia ku make profits na margins yake as early as possible. Kwambia ku invest na shares yaku ku invest atia through the business we are making effort yaku niwe gutuma tukorwo shares yaku sikinyite hana koguo ni kuga mari thini wa farm yaku ri mena ng'ombe cio iria riu mari na ciku of course na kuma he ng'ombe icio margins iria ithuĩ turona ci profit ni njui twi partnership na andu iganona. We have a few ladies twina imwana nini. Actually in that farm I'm the oldest person. Ni mundu ri ngiuga mukuru fiu. No farm ni yako. Farm ni yakwa. And how do you relate tondu rigi tutwe murimi he mundu renda guka kuona ta riu mwanake ucio wa nkiri ucio akinya ku ri akora rigi no kuria rokite gwa Samia ri uthiaga ate na mbere biashara ino ikoragwo i open uyu murimi ndimerago murimi agiuka kugura oka kugura ki ng'ombe koguo ndoka kugura mwene farm oka kugura ng'ombe as long as you have the best information wona oka murimi uyu nionire ng'ombe nionire record cia ng'ombe ni ekiri atia was he certain agikua ng'ombe yake kiu nikio iyo niyo eko interest ya mkulima ndiria akinya ku mugunda-ini ndakoragwo na in fact jina andu aria nie mokaga through me nyingi muno mangikwira ati nie matire manyona na maitho mokaga tariu angiuka akore secretary akore farm manager ni arabatarwo kunyona na nio ng'ombe tubatio kuiguana ari he ng'ombe iriku icio kwina maundu maingi muno maria maritio na maritio thini wa social media no kiuria kia mbere ni riri na kiria hihi andu marenda gukorwo makimenya buru ni uri waikara thi ugathoma horo wigi forex kiuria kiu ni ndiroritio ringi na ndirera mundu uria anjuririe atiriri kururia
ngai angĩndeithia mũthenya wa ũmũthĩ menye ũhoro wa forex na ĩkorwo nĩ ĩrĩ mbeca ta iria niĩ nyonaga ũrĩmi-inĩ, ingĩtukania biacara icio cigana, tondũ ingĩtiga ũrĩmi nĩ ũndũ wa forex. I believe in farming, I don't believe in forex. No ingĩkinya nduĩke nĩ ngũmenya biacara ĩyo, ndatukania biacara cigana, no kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ ndĩragĩa na ũũgĩ kana gũingĩra biacara-inĩ ĩyo atĩ ũndũ ingĩhota gũkwĩra atĩrĩrĩ forex ihana ona na ona na ona. In fact I less know about trading. Koguo gũtirĩ handũ wanakorwo na kanya gakorwo ũgĩciria ũhoro wa forex kana ona ndũrĩ ũikara thĩ? Kagũtangĩgĩa mũndũ ũmwe ũngĩbundithia. Ndirĩ ndamenya ũhoro ũcio na ndirĩ ndageri kũ practice na ndirĩ ndakorwo na interest. Tondũ wĩ mũrĩmi, mũndũ ũrĩa wothe wanarĩithia, mwĩroreri ũrĩa wĩ haha wanarĩithia, nĩ ũrĩmi nĩ ũrĩ commitment nyingĩ mũno. In fact nĩ wagaga time yaku we mwenyewe, tondũ ũrĩmi nĩ ũbataraga commitments. Angĩkorwo ti forex, how do you make money through farming? How do I make money through farming? Of course I'm benefiting through farming. Gwĩkithia mathabu kũrũria. Gwĩkithia mathabu mahũthũ mũno. Na nĩ njĩkithĩtie andũ mathabu mau. Ũgĩkorwo ũkĩkama ng'ombe ĩmwe ĩkũhe iria rita mĩrongo igana? Ĩtatũ. 30 liters. Ũmĩkame thĩinĩ wa ndukũ 30. So wagua ng'ombe ithatũ. Ng'ombe ĩmwe, just one cow, ĩkũhe iria rita 30, that is 30 liters. Ũmĩkame thĩinĩ wa ndukũ 30, tondũ ng'ombe ndĩrĩ Sunday kana Monday. Wendie na ciringi 50, that is 45,000. Ng'ombe ĩrĩaga na percentage, ĩconsume 40%, ĩgakũhe 60% as the owner. And the 60% of 45,000, it's 27,000. It consumes around 18,000. The 18,000 ibati go consume ciringi magana maigana. All those people who are here, they well understand ati ng'ombe kuria ciringi magana matandatũ. They see cost ya daily ĩrarĩa magana matandatũ per day. Nigetha mweri mũgima ĩrĩa 18,000, we wĩta mũrĩmi ĩkũhe ciringi 27,000. So 18,000 plus 27,000. Not I told you ni ciuka 45. 45. Icio nĩcio ng'ombe wendi iria rĩaku, icio nĩcio gũkũhe per month 45. Ĩrĩa 18,000 ĩkũigĩre ciringi 27 as the net profit. 18,000 hĩndĩ ĩyo nĩ rutĩte icio 18,000 nĩcio ũkũruta cia kũrĩa, cia mũruti wa wĩra, ona thitima na maĩ. Tondũ wĩna skills iria cibatarĩkaine, ciringi 18,000 ng'ombe kũrĩa ciringi magana matandatũ nĩ njiganu he ng'ombe ũgwĩka atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe waigua atĩ nĩ yaruta above 30 liters, it's a glad profit, nĩ ĩkoragwo ĩ mũnyaka he mũrĩmi. Nĩ mũrĩmi ũgunĩkaga mũno makĩria, tondũ hĩndĩ ĩyo ng'ombe wona ya gũkĩrĩria atĩ 30, 35, 40, it's a perfect cow. Niĩ njĩraga andũ iria rĩrĩa inini biũ ng'ombe yaku ĩbatiĩ kũhe nĩ iria rita 28 nginya rita 100, as long as you have a good animal. Tondũ ng'ombe nĩ ciraruta iria rĩrĩkũ? Ici cia ũrarĩhire kuma Brazil, nĩ Girolando. Nĩ Girolando. Ciraruta the same amount na ici cia ũguo? Icio rĩ, ngwĩrire sama wa biacara nĩ ũkoroku. Na ũkoroku ũroka na njĩra ĩno. Ng'ombe ĩno ingĩmĩrehe ng'ombe ĩmwe wĩ mũtũmwo ũguo ũhe irita 100 ĩyo, agĩkorwo ng'ombe ĩmwe ĩraheaga 27 ĩyo nĩ gũkiuga ĩkũhe double of that amount. No wanyita? Freshia nĩ ĩraheaga 27, ingĩrehe ĩno ĩhe lita 60 kana lita 50, almost double or more than double of what I was benefiting from a Fresian cow. Koguo ingĩkorwo ĩmwe ĩkĩhe ciringi ona tũmĩtarĩe ciringi 30,000, what about 10 cows? Wĩna 100,000? Matatũ. Ũngĩkorwo na ng'ombe gĩbaũ, nĩ ũbati kwandĩkwo kũrũria. Andũ ndĩwĩra makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ng'ombe ĩrĩa wenderia mũndũ, ng'ombe ĩrĩa ta rĩu ũgĩthomithania ũkauga atĩ ũguo wanjĩra wanengera ng'ombe ĩgũthiĩ kũruta lita 30. No kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ andũ ũnengerete ng'ombe, wamanengera ticio ndĩgũthiĩ kũruta production iyo. Complain icio twanacigua, na complain icio ciũkaga na njĩra ĩno kũrũria. Wa mbere nĩ ũhoro wa ma.
ndikuga nĩ ũhoro wa ma na ndigũkararia, no yũkaga na njĩra ĩno kũrũria. We nĩ waigua Samia nĩ ararĩithia ng'ombe na nĩ mũteithia, no we wauga ũgũthiĩ kũgũra ng'ombe na kũu, no ndũkwenda kũgather information ya ũrĩa ng'ombe ĩno wona wakinya nayo ũrĩa ũkũmĩka. Of course ng'ombe ĩkoragwo garbage in garbage out. The more you invest on your animal, the more returns ciũkaga he ng'ombe ĩrĩkũ. Koguo ngiuga ndũgũthoma, na tũkĩambĩrĩria session itũ nĩ ngwĩrire ũũ, ũngiuga ndũkwenda gũthoma kana ũngiuga atĩ we ũrĩ maũndũ maku ũrĩ matwaraga ũguo magetwara, of course ng'ombe yaku no ĩgakũ-disappoint, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩ-maintainagwo nĩ indo iria ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ, tondũ icio nĩcio citũmaga metabolism iria cithondekaga iria kana produce a lot of oxytocin iria cithondekaga iria nĩgetha cituĩke produced in the body, nĩgetha we wone production yake ya iria. Waga production ũkwaga gũ-complain nĩ ũndũ wake. Koguo nĩkĩo njĩraga andũ mahinda maya, kwanja kwa mahinda maya, ona ndikoretwo niĩ ngĩ-emphasize mũno na kwenderia mũndũ ng'ombe, ngoretwo ngĩ-emphasize na kũgeria gũthomithia mũndũ ũrĩa angĩka ng'ombe yake nĩgetha ĩtuĩke ng'ombe ya kũmũteithia. Hena mũndũ ũngĩ woria kĩũria hana, no nyende hihi ũkĩmũcokeria tondũ nĩ arerorera, aretwo Milka Gashima, aroria atĩrĩrĩ, arauga ti Milka, arauga Master Point, arauga atĩrĩrĩ, kuna video nilipata nayo leo ati wako na ng'ombe za display na hizo huwa hawauzi. Naho hau kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ mwega nĩ ũrĩa ũkaga akona na akahutia, ũkerwo ũgetĩkia na ũkahutia. Ngũrie kũrũria nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma thĩinĩ wa mũgũnda wa ng'ombe igana rĩmwe kana makĩria nĩ gĩtũmi kĩngĩtũma niĩ njũke ngũhenie na ng'ombe ĩmwe na we nĩ ũgũrĩte ng'ombe yaku. I don't think kuna any reason ingĩkũhenia nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩno. Na woka wagũra ng'ombe ithe ndũgũthiĩ na ng'ombe yaku hau ĩtiguo, ngari citũ cia delivery ci hau. Koguo wagũra ng'ombe no nginya ũthiĩ na ng'ombe yaku hĩndĩ ĩrĩkũ. And of course mũndũ ũrĩa ũrauga point ĩyo, ũcio nĩ mũndũ wĩ hau. Toria Milka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ manieka wega mũno na nĩ akũhe point ĩyo, but that person is a bad person in another way because he didn't give you a solution of what you should do. Ni woka Samia ũkũgũra ng'ombe yaku, twĩke due diligence, then ũcoke ũtransporterwo ng'ombe ĩrĩkũ. Mũndũ aka kũ-discourage we ndũkagũre ng'ombe nĩ ũkũhenio, akwĩra ũhũre biacara ĩrĩkũ. Kĩũria kĩrĩa kũragia atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ũkoragwo na ng'ombe cia display? Gũtingĩkorwo ng'ombe cia display nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Ng'ombe ciothe tũcigĩte handũ hamwe, ng'ombe ciothe tũcitofautishanagwo nĩ bei, breed, age na production. Wanyita? Koguo nĩ ũgũkora nĩkĩo kwĩna ng'ombe ya raithi na nĩ kũrĩ ng'ombe ya goro. Ng'ombe ici warute bũrũri-inĩ wa South Africa, Girolando, na nĩkĩo ũrona nginya gĩtaitũ yakwa nyandĩke the truth about Girolando. Andũ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe ici nĩ irĩkũ? Ng'ombe ĩno ng'ombe ya Brazil, ng'ombe ya Brazil nĩyo ĩtagwo Girolando. Origin yayo nĩ it's a Brazilian animal. Na ng'ombe ĩno niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩ-invest na ng'ombe ĩno nĩ gũkorwo nĩ ndĩramenya ng'ombe ĩno kwa ihinda rĩrĩ. If you can check, Google can never lie. No nyende ona mũndũ acoke hau. Kĩrĩa tũrenda tũmenye nĩ rĩrĩ, the truth. The truth about Girolando. Girolando nĩ ng'ombe ĩrĩkũ? Girolando origin yayo nĩ, I'll check for you. It's a Brazilian animal. No nĩ ng'ombe yumĩte ithondekeirwo Brazil na nĩyo world number 1. If you can check, na nĩho ngũgũtwaraga ngwĩre, ũngĩrora thaa ici currently nĩ ũkuona nĩyo ng'ombe ĩrĩa most reading number 1 in the whole world, not in Africa, the whole world. Na mũndũ ũrĩa ũrenda kũmenya ta rĩu wĩna interest ya ũndũ ũthiaga ũkĩongagĩrĩra ũgĩ wa ũndũ ũrĩkũ. Na niĩ nĩkĩo nginyĩte gwĩciria anga ng'ombe ĩrĩa very best niĩ ingĩhota kũ-invest nayo nĩgetha ĩndeithie kũngĩria ngerwa yakwa na ihenya nĩ ng'ombe ĩrĩkũ. Na ng'ombe ĩno we nĩkĩ gĩatũmire consider gũkorwo ũkiuga atĩ nĩ ngũrehe ng'ombe ĩno Kenya? Interest yakwa kũrehe ng'ombe ĩno nĩ production ya ng'ombe ĩrĩkũ, tondũ cira consume mũndũ ũmwe na Fresian
cigo consume mũndũ ũmwe no genetics yao nĩ cirametĩkĩria ihe production ya igũrũ gũkĩra Fresian nĩ iranjĩtĩkĩria ihe iria rĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ingĩheyo nĩ Jersey kana Asha kana any other type of breed. It's number one leading. Muthenya twari nawe ri hau ri gwiciria nĩ ciumĩte igĩrĩ thiru ng'ombe rĩu no ambĩtie kũmĩkama kana ng'ombe nĩ tũrakama na ĩraruta lita cigana the same na ĩno ya gũkũ? Ng'ombe icio citirĩ cirapiki wega no twĩna ng'ombe rũcinĩ tũrakama lita 25 24 ni rĩu koguo accumulative to 50 something liters. Biũ andũ nao tondũ no magũkĩenda kũmenya nĩkĩo gĩtũmire ndakwĩra gĩtũmi gĩakwa kĩnene wa gũkorwo ngĩandĩka title yakwa harĩa the truth. Rĩngĩ kwĩna mũrĩmi ũngĩ arenda kwĩgĩrĩra ng'ombe icio Brazil, hihi no mũhe rĩrĩ gacĩra karĩa we wagerire gagũkorwo kĩrehe tondũ andũ nĩ marigirwo atĩrĩrĩ nĩ tuonire na mauma hana mwathiĩ na cege na mũgĩkinya Mombatha. Andũ makoria tũtionire handũ ng'ombe icio ciokire na kĩ, tũtionire ng'ombe icio ciauma ndika ciokire na meri kana nĩ ndege, maũndũ macio mothe nĩguo mwĩroreri ũyũ arenda gũkorwo akĩgũra ng'ombe ya gain trust yaku. Ũmũthĩ he kĩndũ ngũpostĩte page-inĩ itũ ya Samia Keto Breeders tũkũrora thaa ici nĩ ngũpostĩte ũrĩa ng'ombe cirehagwo. Ng'ombe kũrũria citirehagwo na ĩkĩrehwo na ndege gwitũ gũtirĩ kĩwanja kĩa ndege, koguo hũthĩra kĩwanja kĩrĩa gĩa thirikari kĩ haku tondũ nĩ ũrĩhire ng'ombe igoti na ĩgatuĩka ndege hau nĩho ĩngĩũmba. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa wonire twaumagara ũguo niĩ ndathiaga gũtũnga paco yao o ta ũrĩa mũhũri wa biacara wothe angĩ import ng'ombe. Me personally am a breeder, ndĩna marũa ma breeding. Koguo niĩ wona ndatu import ng'ombe it's very easy for me import ng'ombe njina ĩnginyĩre bũrũri-inĩ so nĩguo rĩrĩ nĩ gacĩra karĩkũ kau wahũthĩrie kũrehe ng'ombe icio? Of course njĩra icio ciĩkuo, mũndũ wothe ũrenda import ng'ombe you have to do your research. Ĩyo nĩyo secret ĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩhũthĩra. If you do your research very well gũtirĩ mũndũ thaa ici ũgirĩtio bũrũri-inĩ witũ kũrehe ng'ombe as long as you have cash flow. Ũngiuga nĩ ũgũ-spend mbeca ciaku na nĩ ũrenda ng'ombe yaku ĩkinye gũkũ, of course gũtirĩ mũndũ ũngĩgirio gwĩka atĩa. Bata nĩ ũhũthĩre mawatho marĩa ma thirikari metĩkĩrĩtio. Number one, you have to be a good breeder, a certified breeder who is known by the government. Number two, ũkorwo wĩna mbeca. Number three, kũrĩa ũraruta ng'ombe gũkorwo gwĩ vaccination ciao it's free from diseases nĩgetha ndũgakĩrehere bũrũri witũ. So ng'ombe ciaku ciagũire kũ? Marindi. Ndĩ handĩrwo na ciũria nyingĩ mũno nĩ ciũke ciũria nĩkĩraigua ndamba gũkira na ũria kĩũria tondũ na niĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩguo ng'ombe yume Brazil yũke gũkũ rĩ ndĩrenda hega process karĩa ndĩrenda gũkorwo hihi tondũ arĩmi aingĩ nĩ maranjũragia atĩrĩrĩ no twende gũthomithia ona ithuĩ ndĩrenda kũgĩra ng'ombe tũgwĩka atĩ rĩu mũndũ ũrenda kũgĩra ng'ombe nyoke Samia Keto Breeders kũrũria haha nĩ ta wanjũria atĩrĩrĩ we ithe ndũrarĩ China ũrarĩ China gwĩka atĩa kĩrĩa wagĩrĩte rĩ ĩyo nĩ thiri yaku angĩkorwo we watũkĩire na perfume kana thaa ũbati kũnjĩra ũrĩa ũbatiĩ kũgĩra perfume China. That's your secret, that's your business. You are earning because of that. You have done research nĩgetha we ũkinyie mũrigo ũcio handũ harĩkũ. Mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Internet is there and it's free. And internet doesn't lie. Ingĩra ChatGPT hau wandĩke how can I source a good cow from Netherlands. Ĩgũkũhe maũndũ mau mothe. Rĩu we nĩwe ũihũrĩtie maũndũ marĩkũ? So gũtirĩ organization ihũthĩrĩte we ũhũthĩrĩte njĩra ciaku? Of course njĩra ciĩho na ona wakĩenda kũhũthĩra organization if I have to pass on another individual person nĩgetha niĩ kũnginyĩria mũrigo wakwa gũkũ ĩyo niĩ nĩyo baida yakwa. Ndikwenda kwaria mũno horo ũcio no ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno tondũ harĩ ũrĩ Patrick Mwangi aroria atĩrĩrĩ mbona hakutuonyesha zikiwa kwa ndege
ngorie ikururia ikiuria kiu ni complicated muno we Patrick ndukorie kiu riu ndiabuatire ndege ndimihũre ũguo mbica of course ni ndonanirie ngiuma ndege ngĩingĩra ona mũrigo wakwa wauma ũkĩingĩra ngari-inĩ he maũndũ mamwe ũtetĩkagĩrio gũtinda ũkĩhũra mbica na thaa ici ithe ndi-uploadire video ũmũthĩ ya mũrigo ũrĩa wakinyi na ona next week nĩ ngũkorwo ngĩingĩria mũrigo ũngĩ ng'ombe ingĩ nĩ ciroka next week ona kwanza booking nĩ ciambĩtie cia andũ arĩa marenda mũrigo ũrĩkũ ũcio koguo nĩ kuga and for a serious investor note this a serious investor akora sense yake ikoragwo ihana ũũ arenda kuona ĩno nĩyo Girolando specifications ya Girolando nĩ ici production ya Girolando nĩ ĩno come do your due diligence if you are not satisfied thiĩ handũ hangĩ geria gwetha kĩndũ kĩrĩa Samia arakũrehera and you will see Samia will never get you long mũndũ wĩtwo Samia rĩ kiumia gĩkĩ ona gĩtathirĩte rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mario na wa mbere kũratuĩka kũrĩ andũ ũrahe mũkana matige kwaria ũhoro waku na matige kwaria ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe waku rĩu andũ matikũheo mũkana na gũtirĩ mũndũ ũhetwo mũkana tondũ kanua ke mata gatiaga ndeto cia kwaria wanyita kanua ke mata gatiaga ndeto cia kwaria ta rĩu wekũrũria thaa ici nĩ atĩ ingĩũka ngwĩkĩre kĩhingo ngwĩre ndũkauge ona gũtirĩ ũndũ ingĩũka ngũhingĩre nĩ ũhete andũ mũkana arĩkũ ngwenda mũndũ ũcio mũhe mũkana aumĩre anjĩre atĩrĩrĩ Samia waheire mũkana fulani na voice record yaku nĩ ĩrĩkũ why should I do that biacara ĩno it's open mũrĩmi ndarĩ wĩiru wa ngoro na nĩkĩo wonaga niĩ ta rĩu summit ciakwa ciothe ngĩthondeka I do educate on free training andũ moke mathome mamenye tiga rĩrĩa tũtarĩ na summit hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrĩhagia ciringi ngiri cigana ithatũ kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩgetha we wona woka you are paying to seek for the knowledge ĩrĩa ona ithuĩ tũrĩhĩire gũkorwo twĩ hau ithuĩ koguo gũtirĩ mũkana ũhete mũndũ niĩ ndirahe mũndũ kuga andũ aya nĩ matiramenya marauga nake mũndũ wa wĩiru nĩ ekũgirio kuga ũrĩa ekwenda kũrũria we nĩ maũndũ maigana wanerwo ũngĩhota gũprove atĩa wa mbere nĩ araririe wa kerĩ arauga nĩ ũheanĩte mũkana na niĩ ndirenda gũkorwo ndĩ very personal no andũ acio marauga nĩ andũ arĩa maikaraga handũ hamwe atĩa nĩ wamahete wĩra gwaku of course nĩ marutire mũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũkaga gwĩkĩra comment gwakwa no ũngĩthiĩ page-inĩ yake you will see that nĩ mũndũ ũkaga gwĩkĩra comment kũndũ kũrĩkũ na niĩ ona we don't interact nĩ ĩrĩa nĩ anjĩ maũndũ magathi wa kerĩ ũrĩa ũrongereire cumbĩ nĩ wa wĩiru na ndikwaga kuga ũguo nĩ wĩiru wake tondũ nĩ arona mũndũ ũyũ expectations iria arĩ nacio agĩciria Samia no kana progress iria eciragia Samia gũkorwo nayo nĩ yathiĩ too much of what he expected tondũ we agĩũka gũgũcharge eciragia atĩ we content iria ũgũkorwo ũkĩheana kana kĩndũ kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩbundithania ti kĩndũ kĩngĩ benefit no hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ ũngĩ nĩ aingĩra platform-inĩ na content yaku nĩ benefit na nĩ ĩrakorwo ĩkĩendwo nĩ audience tondũ audience nayo yendaga kĩndũ kĩrĩa kĩramateithia ndũngĩthiĩ ũhe andũ propaganda wĩcirie nĩ ũgũteithĩka maũndũ macio mothe marĩtio rĩ kwĩna ga point kangĩ andũ ndĩrĩguire mauga atĩrĩrĩ makĩhũthĩra kiugo na ndagĩkĩra in quotes nĩ ũkonete andũ ũhoro wa gũkonana njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ biacara ĩtarĩ challenges ciayo na niĩ ndirĩ haha ngoni mũndũ na niĩ kũrũria ndakwĩra ndĩ mũndũ mũnini na ndirĩ mũtongu na ndirĩ mũthĩ ndigwĩciria no ngũkorwo nĩ mbeca ciaku na mũndũ ũrĩa wothe njugĩre haha na ndikauga ũguo hĩndĩ ĩngĩ ngugĩra haha thaa ici namba yakwa nĩ 0715 475 625 that's my personal number 0715 475 625
kuroria ni ndiraikarire ihinda inene muno itari ndoka social media ini until hindi ria ndironire the knowledge that I have I do njikaga research each and every day yani kundeithia na gwikuria mundu uria wothe uraigua ta akonetwo ni Samia ni ndire ha kuhinyiriria mundu kana mundu anakonerwo mugunda gwakwa muthigari wa mbere ni nie ukamugunda-ini gwitu hurira namba yakwa yo personal number yakwa unjurie kiuria kiu nguhe anja na anja itekwa itekwaga me I'm not a con man. Why should I con you? I'm a farmer. Ona waga kugura ng'ombe ngukiendia iria ng'ombe ciakwa no ciguciarana no ngubundithia andu point yakwa ona ni pass a lot of information bururi-ini witu kuroria tha ici he project ndirambirie. I'm going county to county. On Monday I'm starting at Kajiado. Riu ndirenda kwira ma haters makwa mathie mongerere cumbi ndirathie county to county. I'm starting on Monday. Rora hari to na progress itu ni kugeria guteithia andu othe bururi wothe tugerie guteithia bururi witu wothe ati andu ni mahota gwika uria go progress about na dairy farming. Ijiri yakwa, how will I make my legacy? I have already made mine. How will I make my legacy? Nini guteithia mwiroreri wakwa kana andu aria othe mathikagire kiu nikio wekira tu mathaa ici ungigua kiugo Girolando ringi andu ingi matiramiuye ona toko yo ramiguire ni undu wa kuigua Samia amigweta niguo thaa ici waigua kiugo Girolando thaa ici ona ingikorwo itariho kururia urigua Girolando ugatheka ukauga ndi kwari namba yetagwo Samia yatuheaga uhoro ucio nayo niyo injiria mundu aheanaga utana uria wi ngoro-ini yake ndungiheana kiriota utari koguo maundu me mothe maritio meri Girolando wa mbere gwatuika horo wa forex kwari horo ni urakoni andu gwatuika ni uraheana mukana wajira gutiri mukana uheanite maundu mane ma maheni ngwire atiriri kururia ndigwe support muno tondu mundu uria ungiendetera ni Ngai wauga gutiri Girolando wingire Facebook kana Google kana ChatGPT urore kana kuri Girolando. If Samia can lie, internet will never lie. Wauga kwe mukana uheanite Samia tie muico na tie thirikari koguo uthie level eriku wauga ni ukonetwo ukamugunda-ini gwa Samia office yakwa ikoragwo ihingure from Monday to Saturday and we accommodate each and every person. Mundu wothe ukuingira uguo kuma na thome tuwe ni mundu ni mugeni witu ukawingire office yakwa na nikio ndaheana namba yakwa unjire Samia ni wangonire unjurie kiuria kiriko kiu. Thank you so much Eroritu na ngwiciria no tugithiete na mbere wega turaririria na Samia Cattle Breeders na ngwiciria no igwa imwe cia ciuriria akenya marari nacio cigie mugunda we kana thiini ya farm yake ni akora gicoki na ni njui kwina ciuria nyingi muno iria mungienda ngoro ngikimuria haha gukira tugithiete na mbere na tabarira itu na ndrona andu ni aingi muno na wa Facebook na mwena wa YouTube. Asanteni sana kuri we uraturorera we urenda kumenya uma na we urenda kumenya hihi kana onani no nyambiririe urimi wa ng'ombe no gwiciria tukwamba akunde mai o ndagika imwe nake mundu gwitwo Jared hari uguo akorwo agitutwara break ya second cianyihira 30 then tucokererie thutha wa ndagika citakire nyingi. Kuroria TV mwihoko wa ruciu. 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 Kuroria TV mwihoko wa ruciu.
Gloria TV, mwihoko wa ruciu. Mwiroreri, asanteni sana ni gwitikira gukorwo mukinyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi tukiuna ciĩgiĩ the truth about Girolando na kiuria kingi riu kuri andu acio othe maritie o mundu wothe waritie wega waku, uru waku kana uigie urimi waku, ungienda kumera atia? Ingienda kumera tume support team yenye imekuwa ikini support, I really appreciate. Na andu aingi ni mathomete na andu aingi ni macoketie ngatho au ni ho ngwambia tondu andu ni makenetio ni programs itu na each and every month ni ndiraugite programs ciakwa cirikoragwo after each and every 3 months na ni ndireciririe programs itu ni tugucicenjia cikorwo each and every month ni ndirageria kweducate andu uhoro wigie ukulima na mweri 22 mweri uyu turaingira tugakorwo na program o gwitu mugunda-ini ya kugeria kweducate andu uhoro wigie ki ukulima na wasi angi mangikorwo makiuria kiuria kana makigeria gukona negativity ni njirire mundu kanua ke matagatie ga ndeto cia kuga na mundu gutu ni njigue ni njiguira njuge kiria kiega na kiria kiuru ndige nakio we werwo Samia ni muru uria mundu ucio we wi mwega na ndinakararani na Samia na ndigukana nawe njira uria we ukundeithia agiguteithia makiria ri ndwibatio guthie mwena ucio tige na Samia kana tiguo koguo wauga matigane nawe? Nie ndikwenda ku address mundu ona andu acio me thirikari-ini marahuthira power ciao uria gutabatie. There is no leader ubatie gukorwo akihuthira power ciake ku demoralize mundu uria areciria ti leader kana muthamaki uria arona agikura. Ndukarange mundu mutwe nigetha ukire tondu indo ici ciheanagwo ni Ngai na uguheanagwo ni ki? Ni Ngai. Mundu enda kwaria ni tumwitikiritie ugathie hau ukongerera maundu maria we ukwenda namo maria mega nake Samia akahunjia injiri iria njega kai Jesu mundu gwitwo kururia ri na niwe wakiri mwega gukira andu othe ri gutire maugire ahurwo na mahiga gutire maugire ambuo marekererio mikora tiguo oririe u ni riu ndi Samia bara yakwa iri koragwo ni kurwa na andu acio. It will kill my progress yakwa ni gutiga injiri iria njega ni yakinya kuri audience akwa mundu uria guteithika ni ugutuika brand ambassador wake wa Samia ni ukauga na tiga ni Samia tutingikinyite ha tukinyite thaici mundu wina information mundu urarithia mundu ura benefit kuma kwi ukulima andu aria twambaniririe nao 2017 nio mamenyaga ati na njamba ino ni njamba ya ba inake ucio uramenyire ira na arambia kuga uru wakwa riu ucio nie ngumwika atia ndimuhe rutha uge gwaku muciri kana thiini wa famu yaku ri kwina githomo ubangite kiria gukorwo ukirehe arimi? Githomo ndakwira each and every month ndirabangite ndikoragwo after each and every 3 months ndari na githomo mweri 4 mweri uyu turi na kwa Ngai mwega nikiaheire response yari ya bata muno. Ndari na andu 1836 and it was my first summit 1836 andu gucokaniriria andu 1836 moke gwaku magate tigiti wao moke maguthikiriria andu maumire bururi mugima jina Mombatha jina kuria kungi moke mathikiriria na mathome uhoro wa ng'ombe. It was a surprising information to me and it encouraged me na niho ndiraugire tondu andu no maranjira tutiiganirie ni wabatie gutubanga gaberabere ndirauga ndikoragwo o mweri ndikoragwo na summit ino imwe ya andu magoka magebundithia makona na makona breed iria ciekuo. Wina breed cigana gwaku? Breed na I'm a breeder. I'm almost learning about 10 breeds
kwina Fresian iria cia kawaida andu moe, kwina Holstein Friesian, we have Jersey, we have Black Jersey, twina Guernsey, twina Girolando. Breed, in fact ndina breed nyingi ni ngereti ku accumulate tondu nie I do challenge myself gerie kuona which will give me the best results. And for now I can stand on Girolando. All the other animals are good. No juge Girolando is fighting to be the very number one best. Wow, thank you so much. Asante sana. What is your net worth? How much is your net worth? How much is your net worth? I haven't analyzed about that. Net worth yaku ndirĩ ndahota kũmĩ-analyze tondũ niĩ nĩ gũkũra ndĩrakũra. Already nĩ ũkũrĩte? Nĩ gũkũra ndĩrakũra. Ingĩkũhe dreams ciakwa ũrĩa cihana, toko wahota kũruta kanyamũ mũhuko ũnengere ũnjĩre mũthuri wĩna wĩra mũingĩ. No wĩ mwanake wa rika rĩrĩ nini, na kũrĩ andũ acio twakorwo twahutia acio marakwarĩrĩria rĩ, ngoro-inĩ yaku nĩ iguaga rĩmwe wakinya nyũmba ũkaigua ngoro yaku ĩinamĩte, ũkaigua to gũtigana na ũrĩmi? Kũrũria ngwĩre kĩndũ, he handũ harakinyĩte ihinda ta rĩa mĩeri 6 before nĩgetha gũkinyia kĩroto gĩakwa hau ndĩgĩkinyĩtie. Ndĩrerire my mother atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wageririo thĩinĩ wa Bibilia mũno arĩ is it Ayubu? Nĩwe wahereirio indo ciake, akĩehererio mũtumia, akĩehererio akĩgerio njina, akĩrwara mũrimũ wa mangũ. Ĩtiguo? Yakinyire ndĩa my mother, anga rĩu niĩ tũracindana nao nake kũnyamarĩka ngoro-inĩ yakwa, tondũ kaũndũ gothe ngoragwo niĩ ngĩruta ngoragwo progress yakwa ĩkoragwo ngĩgeri gũ-push the very best to my audience. No ũgakora kwĩ andũ marakahũra gũga-push down. No kĩndũ kĩrĩa kĩnyumagĩrĩria mũno, niĩ nĩnemagwo nĩ gũkoma kũrũria. Nĩ ũkũngora online, niĩ mahinda marĩa maingĩ the people who follow me nĩ ũkũngora njina thaa 9 thaa 10 ndĩ online. Nyingĩraga comment section ngĩeka na rĩtwa rĩa ithe ngĩra Ngai, we nĩwe ngũtũrĩ, mbara ĩno ti niĩ ndarũa, we nĩwe warũa mbara ĩrĩkũ? Nĩ warũa mbara ĩno. Ũinĩte ta rwĩmbo rũrĩa rwa Cukura atĩ mbara yakwa na Shaitani. Andũ nĩ mahũrĩte mbara, no nake Ngai akarũgama naniĩ ũguo. Na nĩho njĩraga andũ atĩrĩ, nona mũndũ mũthamaki atanathurwo nĩ andũ ambaga gũthurwo nĩ Ngai. Koguo we mũthure nĩ Ngai? Ũguo nĩguo njĩtĩkĩti kũrũria. Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo mweri 7 December 1996 gwaciarirwo ciana nyingĩ mũno. Waciarirwo 96? Koguo thaa ici wĩna mĩaka December 8 20? ndĩna mĩaka 29. Gwaciarirwo ciana nyingĩ mũno. And you made your first million wĩna mĩaka igana? On 17. 17. Nĩndĩronete handũ ugĩte wabĩkire your 1 million na at 17. No magwa nĩ maingĩ gũkĩra Mario. Hĩndĩ ũrĩa warĩ ũrĩmi-inĩ? Ndarĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ndarĩithagia ngũkũ cia kienyeji. Nona niĩ ndĩ high school kũrũria, ndĩ high school per weekend nĩ ndendagia matumbĩ ma ngiri ta 7, and it's back those years. Weekend ĩmwe? Weekend ĩyo. So koguo 7 times 4 around 28,000. 28,000. And you made your first kothi yakwa ya mbere hĩndĩ ĩrĩa plant operator yetagwo plant operator. The people who know me nĩ ndetwarire. Koguo your first 1 million wamĩmĩkire wĩ 17 years ũrĩ high school? Ndĩ high school. Wow. Immediately after high school ndokire ngĩeheri ngũkũ ciakwa ciothe. Nĩ ũrĩ wandĩkwo? Kwandĩkwo nĩ twandĩkĩtwo. Niĩ nĩ nyandĩkĩtwo fresher, no ndandĩkirwo kahinda ta ka mwaka ũmwe. After ndauma Nairobi, tondũ immediately ndauma thukuru ndathire Nairobi, kumanagia na hau ngĩũka ngĩthiĩ fresher, then after fresher ũgĩthũkana, ngĩthiĩ ngĩkua na nduthi ta mwaka ũmwe na kĩndũ, na ngĩcoka kana mĩaka 2 ũguo,
gicoka ngĩingĩra wĩra-inĩ wa nduthi tondũ ndaumire thukuru 2014. He mũndũ ndona ũria atĩ he handũ ũkugĩte what do you mean by metabolism, if I may ask? Metabolism nĩ control of metabolism nĩ hormones iria ciririizagwo mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga ta rĩu ng'ombe wona ya consume okorwo nĩ mahuti kana cumbĩ ĩgahota gũ control metabolism nĩgetha kĩrĩa wona kĩrĩa ya consume mwĩrĩ-inĩ gĩtuĩke supplied to the body. Wow. Asante sana Samia nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ no tũgũgwĩtanga na tũthomithie ũhoro wa Girolando, no niĩ naniĩ nĩ ngwenda kĩndũ kĩa mbere ũkĩgĩra Girolando cia kerĩ nĩenda gũgakorwo hau mwĩroreri nĩenda gũkona video ng'ombe icio cikiuma. I will challenge you. It has been my biggest dream. Nona rita rĩrĩ ng'ombe ciakwa cigũkorwo cigĩũka tondũ andũ ndĩrenda gũthũkia mũndũ ũcio wa wĩru na ndiramũthũkia na kĩndũ kĩngĩ. Ndĩrenda atige kũ discourage mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũmenyo tondũ niĩ kũrũria na wageri kũngũithia nĩ information ndĩnayo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we ũrageri kũhũrana na Girolando ũrageria kũrũnda ũrĩa ũtarĩ na information ĩrĩkũ ĩyo nĩgetha ũmwĩre nĩ kũhenio arahenio. Ta rĩu he mũndũ ndĩraiguire auga atĩrĩrĩ aciari aitũ nĩ marahenio, na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩenda aciari mũno na nĩ amaiguĩra tha, no aciari aya ndenda na ndamaiguĩra tha ũbatiĩ amende makĩria, amere atĩrĩrĩ maitũ mũndũ ũyũ nĩ arakũhenia, ndakũhenie na njĩra ya ũkũrĩma, ndakũhe njĩra ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩ njega mũno makĩria. Na angĩkorwo ndũrĩ na njĩra ĩyo niĩ na mũndũ ũcio nĩ ũrahenia mũciari nĩye aranina mũciari wake indirect tondũ ndarenda kũmũhe information, amũtiga gĩcagi. Samia, what do you think about life? About life? I have a lot about life. I'm yet to achieve. I'm actually 5 or 7% of what I'm to achieve in life. Ndĩna dreams ingĩkũhe iroto ciakwa thaa ici kana maũndũ marĩa ndĩra dream of kumanagia na thaa ici na mĩaka ĩngĩ 5 ingĩkũhe iroto ciakwa thaa ici kũrũria ngwĩrire no ũngĩendia kamera ĩno yaku ũnengere ũnjĩre mwanake thi wĩteithie. Thaa ici ũratwara ngari ĩrĩkũ? Thaa ici ndokorwo na gakari kanini bata nĩ gakari gekũnginyia no ngari ndĩkĩrĩ nacio na nĩ ngwĩrire indo ciheanagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ ngari itarĩ ndatwarithi, nĩ ndwarithĩtie Probox, nĩ ndwarithĩtie Subaru, ndwarithĩtie ngari nyingĩ, no thaa ici ndatwarithi Mercedes na ĩgũrĩtwo nĩ ũrĩmi. Koguo nawe waingĩra ũkũrĩma you will never get wrong. Bata nĩ ũke be a strategic person, ũkorwo nĩ ũramenya atĩ ndona mbeca yakwa ciringi yakwa ingĩmĩ-utilize ũũ ĩngũrie njina haha na haha na haha. Niĩ ngĩenda gũka kwambĩrĩria ũrĩmi, niĩ na torĩa ũhete anake acio na airĩtu handũ, niĩ no ũhe handũ na niĩ njoke njige ng'ombe yakwa. Ndingĩkuma na njĩra ĩno citininanagĩra nyeki. Andũ arĩa marenda ũhoro wa ũrĩithia kana andũ arĩa marenda kũmenya information ya ũrĩithia kana andũ arĩa ũngĩhota gũsupplyĩra kĩrĩa ũragetha kuma ũrĩmi-inĩ nĩo aingĩ gũkĩra suppliers. O mũciĩ thaa ici kũrũria gũtirĩ mũciĩ ũtaranyua iria, no mĩciĩ ĩyo yothe thĩinĩ wa bũrũri witũ ndĩrĩ na iria rĩrĩkũ. Thaa ici nĩtũrahota kwendia ng'ombe tũkendia nginya nja wa bũrũri. We are selling our animals all over in East Africa. Tũrendia Congo, tũkendia Rwanda, tũkendia Uganda, tũkendia Tanzania, tũkendia Ethiopia. Koguo supply ya ũhoro wa ng'ombe nĩ nene mũno, supply ya ũhoro wa iria nĩ nene biũ. Koguo wewe wona waingĩra industry-inĩ you are not limited. Bata nĩ ũkorwo na information ĩrĩa ũbatiĩ gwĩka atĩa ũkorwo nayo. Thank you so much, asante sana. Ngwĩciria gũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ no ũtathiĩte, ndĩrenda warĩrie wa mbere warĩrie andũ othe arĩa marakwĩrorera harĩa, arĩ mũrĩmi ona kana mũndũ ũngĩ arenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi.
Kindu kiria ingienda kwira mwiroreri wakwa wa muthenya wa muthi ni guku gwa Kuroria TV ni njoketie ngatho muno ni kunyitwo geni handu haha. Oguo ngwirire ti undu wa kawaida gucagurwo ugatuika niwe kunyitwo geni ni undu wa mwanya muno na undu ndiraigua ndiyikite ni undu wa uhoro ucio, tondu ni kuri andu aingi muno mangiugire moke haha no matinona kanya kau. O toguo nie nyonete kanya kau ga gukorwo ndi urithia-ini, let me give you the very best information ya urithia wa ng'ombe, tondu utana wakwa ni ngoro yakwa. Ndahota kwaga ciugo nyingi no ciugo ciakwa nini cituike cia guteithia mwiroreri wakwa. Wow, thank you so much. Asante sana na nitacokia ngatho nyingi muno. Namba ya thimu no ireria? Namba ya itu ya thimu ni 0715 475 625 kana 0793 733 298 298. Kana mundu atukore social media handles itu twita Samia Cattle Breeders, twi TikTok, Facebook, YouTube ona Jiji noguo tureita Samia Cattle Breeders Limited. Na wona woka gwitu tumikaga sure ntwakuonia kurithia, ku maintain ona guthie thoko ya maundu mau mothe tukama combine to make a successful daily farming progress. Yeah. Wow, thank you so much. Asanteni sana kurera themeti kira ukorwo magitwirorera thini wa tabarira ino itu ya utuku wa muthi tukoragia na Samia Cattle Breeders kuma kure mwana wa Githunguri. Agikorwo we ni uraigwa fiu ni urenda gukorwo kimenya horo wi urimi no uhenyuke kuri. Agikorwo we ni uraigwa fiu ndurenda gukorwo kuhenyuka kuri we no giti. Icio nicio ciugo ciake iria akorwo agitwira. Agiko ni withika fiu ni trustite Samia henyuka Githunguri. Na agikorwo we ni uraigwa fiu ndiguithikite gukorwo kihenyuka Githunguri, achana nayo. But nindi kuongerera ciugo ingi, icio nicio ciuma ciugo cia Samia. Handu-ini ha Kuroria TV tumana mwitagwo Jared the producer, no uma behind the camera, na kwiri wetikira gukorwo gwitwirorera. Asanteni sana, Ngai wa moyo murathime, onarie thayo. Tupatane kesho hapa hapa. Kuroria TV, mwihoko wa ruciu.
Kuroria TV, mwihoko wa ruciu. Kuroria TV, mwihoko